Amukira geithi mweroreri muthenya wa umuthi muthenya ungi mwathani witu atuhe na nijui ngai ni akumenyeire ndijitago Martin wa Janet tafarira ita ugithima kia moyo umuthi ni muthenya wa mwanya na muthenya mwega muno na muthenya mukoretwo mugitia thini wa tafarini ino ya githima kia moyo mukenda twaririo horo wigie kirumi gia kurume we mwene part 2 aria mo koreto makirumirira tafarira ino nagima ko makinumirira thini wa YouTube nagima ko makinumirira neda stiganete ni makoreto makirorera uhoro turaririo uhoro wa kirumi gia kurume we mwene twina apostle Teresia Jega muthenya wa muthe ndiona ke thini wa tafarira ino ni ngwenda tuthi na mbere na part 2 ya kirumi gia kurume we mwene karibu sana apostle Teresia. Thank you so much Martin. Adore makoreto makumisite muno yes. Na makajurira makajira turehere apostle ingi yes. Nituro ni akuretu wa getura adhima muno uhoro wa kirumi ya kuruma wewe mwene na shugo siya kwa ria yes. Iria mudu wa ragia no hatu hile mauduma igi muno no kitu aliria mauduma iga no na mana matano mm-hmm. Ano nyede okimaririkani oha mwokima gaithagia karibu sana. Asante sana yes. Nidake na muno Martin yeah. Yudu wangai gutu he mweke oge wago ukata farira indi no ya githima kia mwoyo yes. Gai wa mwoyo aroku radhima na atuulie tafarira eno ni tondu ti tafarira yaku ni tafarira ni undu wa bururi witu wa Kenya. Amen. Na ni undu wa ruriri witu tuhote kumakinyira na kumateithia thini wa ritwa ria Jesu. Amen. We uranjirorera ha maritwa njitagwo Apostle Teresia Wairimu wa Njenga na ndimuhonoku Jesu ni mwathani ni amenyereire ngoro yakwa akahe thayu na kirigiro kia mucii wa matuini. Ni ngugoca Ngai ni tondu wa mweke uyu atuhe ringi nigetha tuthie na mbere na kumenya uhoro uyu wa irumi kana kirumi nitwaririirie hindi we ngi uhoro wa kirumi gya kwiruma we mwenyewe na andu ingi nimakoretwo makirorera YouTube na nimakoretwo makinjira nimarathimitwo muno no uhoro ucio niutuikite wa kumateithia na kumahingura maitho muno muno Martin tafarira iyo niratuikire ya kuhingura andu ingi maitho na gutuma andu ingi mahote gwirora na kurora niki hihi gitumaga Martin ndimuhonoku ni hoyaga muno ona maundu ma ndi matwarite mbere ya Ngai no ugakora matirehera no riu kugerera tafarira itu cioria nyingi ni ciatuikire cia gucoka ni tondu maundu maingi matitomu haka makoro ni kuhoerwo marahoerwo magireire gucokwo thutha kirumi githie gituo kiburekwo kirumi kininwo kirumi kianinwo ri amundu ucio agatuika wa kugia na breakthrough ni kuri andu makoretwo makiyuria na makiuga atiriri mahoya makwa maticokagio ndahoera murimu uyu ri nduthiraga hoeirwo ni ahunjio the anene thiini wa bururi witu wa Kenya no keyuria atiriri na keyuria atiriri niki gitumaga murimu nduthiraga no thutha wa tafarira itu maraere uhoro wa kirumi na mundu agakora ni kuri kinya kirumi kia ndira ugakora mundu ena murimu wa ndira na nikio matinirira twathie thibitari before ndagitari aguthondeke akwitagia history ya andu anyu agakuria atiriri so kwanyu ri ni kuri mundu ri warwara sukari ni kuri cancer ni kuri high blood pressure ni kuri ki agakuria ciuria nyingi Martin yes. Na ngikorwo ni kuri mirimu ya thakame ya ndira ri ndukimenya ona irumi ni kuri cia ndira ni kuri biu ni kuri mundu murwaru ne thibitari kana ni aratwirorera na ni aranyua dawa yes. Na ni anyuite dawa kahinda karaihu no murimu ri arwarite umete thini wa nyumba yao kihumo kia muci wao by virtue ya gukorwo aciaritwo kuu kuu ni maafektagwo ni murimu fulani ugakora murimu ucio ona thie thibitari ona atura egubuata ari angi mari mbere yake uria mathire gukeragwo rona ngania ri arathire no kina no murimu fulani riu mundu ucio atangimenya ati ino ni curse na yagirio ku breakwo nigetha mundu uyu atuike wa ku enjoy freedom sure. Eguthinika muno na thiku nyingi aturia thinikite wari wega apostle tondu ni njira kureta farira thini wa jata bado githimaine kia moyo ngathie kundu na kia bu ngakora mucie na uhoro ukinya withini wa YouTube wara mara follow page ya kone marona ruka no ruwa mutumia mwene mucio cio muthuri mwene mucio cio ni marwarite murimu wa kirumi gikamaria ona nginya riu thaici turaria muthuri riu mwene mucio ni arahurukire wow
tondu kirumi kimuri kiamurire we mwenye aragikare gubogotha gikacoka ikanyita mutumia we mwenye we no gwaturi gukonekana atiriri kwina irumi ciandira kihumo kia kuria hihi muthuri aimite kana mutumia riu githiete nginya ciana nicio cianjitite ti aciari manjitite ndetetwo ni ciana cia muci ucio na story ni ikoretwo ona niä ngaigua nä mandå marabatara kå menya kä rumi gä kuo nä guo må ndå å rä a å ngä korwo må ndå ignorant noyo ngiuga gå tirä kä rumi nä gå koretwo Nigeria kuga Jesu Kristo nä atå thambätie na rä u twä thä inä wa Kristo Jesu tå rä ciå mbe njerå it is very true twä ciå mbe njerå no ngacoka ngarora andå aya ciå mbe njerå nä maumä two thutha nä maå ndå maritå må no nä maumä two thutha nä iå ndå nditå må no na nä wega gå coka thutha ona bibiria nä yugaga ä tiakä rä ra kä anyå kwa na gä atha å guo nä getha å teithä nä getha å teithä ke he handå hakinyaga mwä roreri wa njata ngå ä re no må haka wä tie kä rä ra kå rä arä a arä mbere yaku ndå kone kwanyu nä kwagä a må gå rå ki wa mbere kå gä e wa kerä weterere gå tuä ka wa gatatå tenyä ra kå rä arä a kå rå å mere twä re nä kä kä ratå rä a twä re nä kä gä thå kä tie må ciä å witå airä tu kå hika å kona må hirä tu wa mbere nä ahika må thuri nä akua wa kerä nä ahika nä ateo wa gatatå nä ahika nä må thuri nä akua nawe wä wakana weterere nawe kå ingä ra raini ä yo tenyera kå rä aciari merereke tå coke mbara nginyo tå menye nä kä gä tå rä aga na nä getha tå rå game mbere ya ngai tå kå mä rwo kä rumi gä kä na nä getha mä tå rä re itå ä tuä ke ya gå thiä na mbere the more å rathiä na mbere na gå kira the more ciana ciaku irakuhä rä ria nacio kå ingä ra må tego-inä å rä a wä naguo yes tondå rä u å ngä rora aciari ta acio tå raria å horo wao acio ndakwä ra rä nä gå kira makirire rä u kä marä te rä u nä kä ambi tie kå nyita ciana å guo themo å rakira na å guo kä ragä kå rä a themo å rakira å kä ra nginya må ciä wanyu nä guo na nä kä o må thenya wa må thä ikä enda rä u tå thiä na mbere na kä rå mi kä u part two na nä njuä gä tigå thira bado gä tingä thira tondå å horo wa kä rumi rä ra å menyi å thomithia andå biåbi tondå nä kä o ngai akå igä te na by the nyonete following nene må no ya å horo å raria na andå ithi magateithä ka karibu sana asante sana å må thä tå gå thiä na mbere na kwarä rä ria å horo å cio wa kä rumi last week twarä rä irie å horo wa mä themba ya irumi na tå kä arä rä ria å horo wa kä rumi gä a kwä ruma we mwene na kanua gaku na ngiuga atä rä rä nä kå rä andå mokä raga rå ciinä handå ha kå rathima må thenya wao maka å ruma handå ha kå rora biacara yake akona ä gä therema na ä gä thiä kå raihu aroraga akona ä kä gwa na ä gä thira å kaigua må ndå å cio kinya kanua gake akä hingå ra kanua kwaria arario downfall arario failure arario kuhoteka na hä ndä ä rä a waria kå hoteka kiugo kä rä a kiumaga kanua nä kä rä hinya må ingä må no na nä kä rä hinya wa kå mba na nä kä rä hinya wa kå momora koguo kiugo kä rä a warekereria å kamenyaga kiugo kä u nä kä o gä kå mba kana kä momore wokä ra rå ciinä wauga wä ra nä gå thira å rathira na nä maweterere thikå nini roka wä ra å cio nä å gå thira no å ngä å kä ra ona wonete wä ra nä gå thira å rathire uge wä ra wakwa nä å gå therema okorwo nä nduka wambä rä rie gå tangatha nä å rä na supermarket wetereire goka å thiä na mbere na kwaria ciugo cia kå mba ciugo nä irä hinya na ciugo nä roho na ituraveraga bå rå ri-inä wa kä roho na ikaomba kä u wä rirä irie angä korwo å raria opposite ä kå mbagä ra opposite no å ngä aria positive ä gå kå mbä ra positive okorwo nä wendete maica mega Martin no må haka waragie maica mega okorwo nä wendete gå gathiä gå ikara estate njega no må haka å thiage gå cera estate ä yo no koigaga gå kå nä kuo ngaikaraga no keraga andå gå kå nä kuo må ciä wakwa ngaka na confession ä rehaga kä ndå gä tagwo possession the more you confess the more you possess no rä u å ngä gä confess failure å gå possess failure wa confess gå kua å kå possess gå kua nä wega må ndå kwaragia kä rathimo no ndå karehe kä rumi thä inä wa må tå rä re waku na kanua gaku we mwenyewe nä twaririe å horo wa kä rumi kinya kä a må ndå må ndå we mwenyewe må ndå we mwenyewe må ndå o å guo andå arä a må nyua nao cai må ndå no kä rä å guo wone matini tondå nä makå igua njata-inä tv nä å rabuma na ipindi ciaku nä irerorerorwo må no å kaigua nä mambä rä ria kwaria maå ndå negative against må tå rä re waku wa å kaigua nä mambä rä ria gå kwä ra na må ndå å yå thikå ici nä aretä a må no må ndå å yå thikå icio na mena må ka matwaranä te å guo mareciria no maå ndå ta mau mambä rä ria kwaria å gakora må tå rä re waku nä å ragä a na maå ndå maritå nä å ra encounter hardship
handu muraragia na mutumia waku mukaigua na kaundu kanini goka mukaririria ugakora ni kwagia no ritu tondu theini wa bururi wa kiroho ni guikirio ciugo ciaingira gatagati gaku na mutumia waku na ciaingira gatagati gaku ugakora ni muriganirwo Jesus ugakora no kugia na muragia na ni kuri kirumi kingitwaririria uhoro wa generation curses yes kirumi kia generation gikoragwo ti by choice ni kuria waciarirwo matini kuria waimire kuria waimireire ke tuhuthure kuga ati haria waciari thigira waku kuri uri kuhuthire giko kuria waitikire madakwira ni undu wa by virtue yako waciarirwo yes. Ku na ku ni kuri yundu ciakuo iria ciumaga mundu thutha atangikira guo amenye ahote gwitigithukania na irumicio yundu icio ni ikumuma thutha by virtue of birth okoro family yo matwikire makuane murimo wa sukari ugukora andu othe ni arwa sukari kinyona we uwe kuria diet njega no ni kuria andu moi kuria diet njega muno andu moi gucagura irio ugakora mundu ni mucaguri irio muno na discipline ni ari aiguru muno no mwire wake wi na mirimu yandira kai waigu tondu wa kuria ciaritwo kihumo kiria kihumo ugakora ngiona doi gucagura irio ari yao kiria akora no tondu kwa gutire na kirumi kiu kia mirimu iyo esawa esawa ndari na thina we enjoyaga indo ciake ciothe no ugima ndari kindu akenagira no maundu maya tondu ni aciarirwo kou ugakora ni mamumite thutha na ni mamuthumburite muno ugakora mwanake ni mwega ni muthomu na ni murungaru na thiku ici tukoretwo tukirwa ati gutire na thuria kuhikania ati atumia ni aingi ugakora uyu ni ndugu ni muthaka yes ni muruti wira na ni ari mbeca no ndari mutumi ndari mutumia ndari mutumia na gutire muiretu umwendaga mamu kuhereria uguo mamwira ehe ni ndirenda kuhika agweta kiugo kuhika muiretu othe akaigwa tagia rwamba akora by virtue ya kuria ciarirwo na maundu maria mari kuu mbere maga mulibiti na makagiria I enjoy kindu gitagwo marriage sure andu ingi ni maragerera maundu maingi muno by virtue ya ni undu wa kuria maciarirwo gugakoo kwina irumi na kwina iundu ndito igeraga ni kuri mundu ungi ni endete biashara muno na ni aroraga andu a biashara na agathie na akaget the right information utari uria wagereire agathie age position wega thoko handu hega no indo ici tikikimunyita moko Asa. Tondu kwao ni kuri na spirit marastiragu nao itagwo poverty ugakora riu mundu ucio indo ni ciaregire kunyita moko icio ni iundu cia generation curse ni kuri uhoro wa curse ya muciari matini ni turaririe turauga ungikorwo wi mundu na wina aciari aku ucoke ukorwo ni umaragiria uria ukwenda no muhaka unyitwo ni kirumi kia muciari muciari wa guciarire ura ukuire mieri kenda muciari ndangigukua mieri kenda na akurere miaka iyo yothe akurerete ugacoka umwaririe uru ugacoka umuthinikanie ati tondu wagiire hinya undu umwe twaugire matini ni atiriri muciari niwe wina kirathimo kia miaka yaku ungienda gutura thi tiga guthie guturia maruko ria katoroni we hingite thiku fote asa kana guthie kire makaruro ture kou ku gwitago kwinyerekia gutura thi ni gutia thoguo na nyukwa umaragirie wega no karekaga makurathime makaragia kiugo kiega iguru riaku ndungicemania na ngari ikuguthe Martin aciari aku angikorwo ni makwendete na ni umatiite ndungicemania na murefi guku bara kuringe ukue asa tondu mahoya maciari acio na ciugo irio maragiria ni ikoragwo ciri ngo iguru riaku na nikio kuona mundu ni eturaga muoyo na mandiko maugite ni yo ngai itu ya keri yes acio ni yo mena kirathimo gitu gia keri mo ngai akiaria kirathimo na muciari acoke arie kirathimo undu ucio ni wahinga muciari ni wa bata muturire-ini witu ndukanaririe muciari waku uri ukwenda kuri na controversy Martin kwina andu marauga atiriri ate nyinari muciari wa mutumia ri ate ndari kirumi akoragwo nakio ndangikuruma nie ni njiguite uhoro ucio na igakorwo ya big controversy no ni ngwenda gukwira we uranjirorera korwo tiguo kwari bibilia ndingiaugire tia thoguo na nyukwa ndingiaugire tia thoguo ima no riu yaugire tia thoguo na nyukwa
neguo matuko maku maingehe sure. magutura bururi ohetwo ni Jehova Ngai waku mm. oguo angikorwo ndutiite mamu wanyu kirungine gigukunyita angikorwo ndutiite muciari wa mutumia na wewe mwana wa mwanake nigwenda gukuhe news umuthi ngwire ucio kwaria kirumi no rumike tondu ucio ni muciari waku ucio niwe wagukuire mieri kenda agicoka agikuriithia riri oteyo wi kinyo gituika uguoreyo na wi jamba nene ucio niwe ukurutite hau uguo riri akarara akirira riri akarare murakaruare mone kuria ngima hwaini umenye kirumi ni gigagukinyira na kirumi ni gigakunyita. Oh yes, thank you. Wa omothe omothe turaririria uhoro wa kirumi part 2 ya kuruma we mwene na kanua gaku na irumi ya turumagwo nginya ni andu ukaigwa mundu akiaria ciugo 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 cia gukwerekerera hihi ciugo cio arage ciejega kana ciejuru ciugo cio ciaragiririo ri ciugo ciaragiririo twari muthenya wa omothe nigetha umenye raini iria na twarikiriria na kuga atiriri muciari ni Ngai waku ya keri na muciari na muciari ungeigua anegena ungeigua muciari ni auta ciugo cia gukuruma na wi mugima eh umenye umenye ni urabatara gwethana na andu a Ngai makwehererie madiro mau na nikio hihi ukoraga maundu maingi marekeka andu angi maturite mahinyiririo ni tondu wa ciugo cia ciaririo no ni tondu wa muthenya wa umuthe Ngai ni mwega turaririria uhoro wa ciugo iria cianario na mundu wi hare nigetha ateithike nigetha iko kwanyu gwicugo ciaririo he undu kungiuka ciugo icio cihoranio yes kwa undu hwangiuka ciugo icio ciario wega waku na maundu maku magacire na nikio turaguteithia tha ici utanaimuthutha ni ciugo icio cianario thini wa muturireini waku tafadhali itago githima kia moyo ni nanjita kwa Martin Wanja na tuthie break yoro hanini nitugucokereria na mage maige pio na no thini abena gutwandikira message kura wothe uragitwirorera ino ni tafadhali wendete muno ya githima kia moyo. Thank you. Tuwa sokeleria. Tafarira ito githima kia moyo. Na nijuwe ni unata hivika muno. Na tularirio horo wa siugo siya kweru. Magana siugo ya siya nario. Muture ine waku. Siugo siya kukuruma. Na aposto ni anaria siugo nyige muno. Muno muno. Ile siya ragio nado maka hudhiriria. Na hea siugo wago yetire muno horo wa rata. Kana murata muturite nake umutwite ni murata ugacoka igwa ni aria ciugo cia hihi ciugo cia gukuruma cia gwikate cia guthinikania ciugo icio aga tutarire gabado ni ciumaga mundu thutha na andu megubatara muno mamenyerere ciugo icio undu ungi muno makiria twarigiriria ni uhoro wa aciari aitu nao andu ni mahuthagiriria uhoro wa muciari na ndiuka ni kumenyera muciari ndo wika nake muno matuko mai na kumunyarara yes riu ukona ngati ni urahuthiriria ciugo ya muciari aririe no ingi ni ukoraga nicio iratuma mundu atithi akiarara akia kungwia na guku barabara kiunguku agithiago agithio maundu matiragacira ni tondu he ciugo ciaririo ni muciari nake mundu to ucio ni arabatara muno ecirie kana hihi maundu marathia namo makaga kwagirira ri to korwo ni ciugo ciaririo ni ho twatigirira muciari tuthie na mbere muciari ni mundu wa bata muno na muciari ni Ngai itu ya keri no muhaka tumuhe gitio especially waririkana hari akurutite umuthi uri ni tutwikite aciari na ni tuonete ngarama ya kurera kana marakwira kana kau kangigacoka kanenehe gatuike ni gagaguthinikania ri undu ucio ni ugakorwo na ruo muno he handu ndabuatite karuganoi kapo yan kapo muthuri ri ari na ithe wake mumuciari na ithe agituika handu hatwaro kuria home ri ni oke mucii tuikarage nake na riria muthuri ucio kire nyumba yao dining table yao aikara ni araina ina moko ona darona wega arafu agitua kuria ni arari agagitanuka muno makaigwa tarama iria ngoro muciari muciari na riu e hau makiambiriria kuigwa uru tondu mara ni athire kuya iria ni riitikire mara ni athire kunyita thani ona darona wega na ndarahota kuria wega ni aratanuka ena thithi ni maraigwa tena thithi na riria monire uguo makiona ni maraigwa thithi makirakara muno mutumia ndarenda kumuona muthuri ndarenda kumuona riu ni mairire ngoro magiciria tugwetha kametha kangi ka dining table tumuthondekere handu konaine na tucoke tumwethere bakuri ya plastiki tumuigire haria thutha ariagire ho nigetha ndagaturagire thani ingi na nigetha ndagatuhakire tutikarianagire nake akiigwo handu kando mati icio ni ciana cia cirio ciana ciana ciake
ni mamuthinikania handu na riria mamuthinikaniri mare na twana twao twana twao muthenya umwe niguo makorire kana kamwe gakiomba ndoro gakiomba thani gakimiomba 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 ithe agiuka mena nyina makimuri niki urathondeka niki giki uromba akimera ehe ni ndirenda guthondeka thani njega na ikombe iria ngamuheagira irio mwakura to mutikariagira iria cia kauru na riria maiguire ciugo iria mwana ociaria makiinamuka makirorana na makimenya uria mamenya uguo riria macokire nyumba ni mamenyire undu uyu twahanda umuthi niguo ugaturio na ithwi no na ugaturia ithwi no gacoka uria generation iyo ingi makimenya riu no muhaka undu uyu tugarure na ihenya uguo uria mekire Martin mathire magicokia muthuri methaini yao na makimucokeri thani ciake cia kauru na makira ciana ciake ihi guka ndegucoka guikara ha ariikara methaini ariikaraga methaini na ithwi tukarianagira hamwe na muthuri ucio riria kinyakinyire kuhuruka ahurukire ngoro itheru ne mundu mukenu muno now of course yakirekereria kirathimo which is very very important akoro muciari wakue muoyo na ni uhingicanite nake ni ukinyite handu ukamenya ni umucokagiria uru ni umwaragiria uru wana muruma ona ni kuri andu angi matari thoni Martin metaga ciaria ona maritwa mawati to ni arakara oko mamu awetagwo waithira kana Jerry ukaiguga Jerry ni ekunyona ni mwana oro uguo na ni nyina areta uguo angikorwo we ni ukinyite gwika uguo na mamu wanyu ari omuoyo umuthi ndaguthaitha ucoke kwi muciari ucio umwire akurekere no mwire ni urimu wari naguo ndwe ndire ndwekire ukimenyaga ni kurigwo warigitwo akurekere tondu riu we muoyo oko ni ithe wanyu ona oko ni anyu wa njohi agakoma mutaro ni ngwenda gukwira ucio niwe wina kirathimo giaku Martin muthuri muciari wa muthuri theini wa mucii akoragwo ari kindu gitagwo protection akoragwo ari provider na protector yes na gutiri kinya roho muru ungimugutha utagereire kuri we no muhaka roho kinya kwa ngoma kwa bururi wa kiroho ri ni uri kindu gitagwo protocol nduingagira kundu oro uguo na andu aingi magaga kurathimwo ni tondu ni wakinya handu ni wona baba wanyu ni murebi kinya kaundu gaku gabata ugika ndungithi kumwira ndungithi kumumenyithia neighbors ni ugukokera muthuri jirani to ni aroneke mwega na ni aroneke na mibango no baba wanyu ri waguciarite ari ciguagira mungetho tondu ndungimwariria ugakosi muciari ucio ruo na ruo rwa kana thiini wake ukegwatira kirumi maundu mau urathia kwionania namo makaga kurehe kirathimo Martin muciari ni muciari ni muciari kana akomaga fara oye ni kurio ni muciari okorwo ni urenda guthi kuhingura gathoko mukore muriu mwire ni ndirahingura gathoko haria akuria urahingura kwe muriu umwire akwire ni sawa wethi uthereme kiugo kiu akwire one muriu no muhaka urathimwo to ni muciari waku no nginya uthereme muciari waku ni ari kirathimo ona atumia nii ni ndimeraga kaingi tiga kuigno muthuri waku ati tondu ni muriu ati tondu ainukage murebi kinya ukiambiriria biacara njeru ndungimwira ndangimenya ugakora riu atumia aingi mambagiriria tu biacara makihingaga mambagiriria tu maundu makihingaga ni tondu kinya uria ukwagirirwo ni kwaria kirathimo iguru riake ndanamwira atigaga hau amunyururia na kumuona useless ikara thi ucoke na thutha urore atiriri muthuri uyu atuikire drunk card niki atuikire wa guikara o atia akinyire haha atia could it be ni maundu ma generation maramuria nikio anyuaga njohi ugwa kerigwo na we no okorwo ngai akunengerire we nigetha umurute kwa ngoma umurute okomboini ucio thiini wa ritwa ria Jesu withuthurie muno ni tondu nii ni njui Martin thino tuturaga tukoragwo twi on assignment kinya muthuri uria uhetwo ni ngai na mutumia uria uhetwo ni ngai acio niyo assignment yaku ya mbere family iria ngai akuheire akwihokete ati ni ukumarora wega na ni ugukorwo wi faithful kurio na ni ukutwarithia miturire yao na mbere wega uguo hindi iria wanegret your assignment
ukoragwo gwete kinya maundu ini maku mothe mothe iyo kwa wewe mutumia na muthuri ni muri umenya we ni we assignment yake umuteithie umurute okombo ini ucio na ngai witu ni ahonaga mahoya ma mutumia yes. akihoera muthuri wake mm-hmm. thank you so much good ni ciugo njega uratuhe muthenya wa umuthi na ni njuyu andu ingire marateithika muno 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 kwaje yes. uhoro wa ciugo icio cia ciaragio cigaturia andu na thina yes tondu kia gitumiti andu ingi muno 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 ndi ndagicokira uhoro ucio muno kira gitumaga andu ingi muno ukore mundu ma ni arathiete wega maundu make marari nywe marari nywe marari nywe onega tagatini karu ne onekaga o ni mundu ina future ya muturire nginya andu magakinya andu makeyuria tiriri I niki ngani arekire aracoka na thutha ehe niki many niki nyina wangani arathiete wego go biashara yake ratheremete niki ngani nago mushi wake rathiete wega niki maundu mangani nago marathiete wega nginya ni arathia America gicoka ni arathia Dubai gicokaga ni arathia kuna ona kwera ikaraga ikaraga wega niki kube hena ciugo na haria thutha tari meire yes cia mumire thutha yes nacio ni hindi cia kinya kumuria ni hindi irakinya ugu ni kuga ciugo ni ikinyaga ni ikinyaga na bururi wa kiroho Martin ni bururi very interesting sometimes kiugo no gikorwo ni kiaririo saitani agikioya agigietereria agiikara kinyitete agietereirie ihinda riria riagireire riu we ukona ni urutire wira ni utheremire maundu maku ni marathie na mbere wega muno no kiugo gietereire o riri uri kinyaga cumbiri kirute wira gikugoithie na niho ni kuri mehia ma Odoire kana makimerera yes ndio ingimeta atia maguciarwo namo maguciarwo na mehia maguciarwo namo ni mehia moru muno Martin metagirira mundu akinyega cumbiri-ini nigetha magakugwithia ngukunengera example imwe tunengere example imwe ni ya mundu gwitwo Sauru Sauru ngai akimutua muthamaki munene muno theini wa bururi wa Isiraeli agikorwo anengeretwo tonga munene maundu maingi na akihokerwo ni ngai maundu maingi na hindi mwagithie bara ri akirwa tire ni ndugata ya ngai munafi wathie kuu ngai uga unine kila ki kila kitu unine kila kitu mburi na ngombe na andu aria othe megukorwo kuu unine kindu giothe ki moyo ugutungana nakio kuu githire githire no hindi ria ndugata ino yakinyire kuria uririkane kuma kihumo giake ari muriithia wa nyamu ari muriithia wa mahiu kimerera giake ari mundu wa mahiu kugu hindi ri akinyire kuria e muthamaki munene anengeretwo instructions ni ngai athie o mundu uria wake uhoro wake wa nyamu ukiukira akiona ngombe noru akiona mahiu mega akiona indo njega akiriganirwo ni instructions iria ngai amuhete agicoka guka agiuka na mburi na ngombe agioka sikuete dana higia ciugo cia dana higia eritwo ndagakue kindu na ndagatigie kindu kuguo riria acokire ndugata ya ngai riria ya mukori ya murize na nikindira igua gukirirwo ni ngod ni ngodu ndaigua kiriro kia ngodu guku nigo ugire ndironire ni njega kiambiriria riu gucingizia ati ni ngai ararehagira amurutire igongona bwana asifiwe amen kiugo kirauga ati gwathika ni kwega ukira igongo igongona igongona na andu anene maguithagio ni maundu makimerera uyu riu kihumo giake ari muriithia kihumo giake ari muriithia na e muriithia uriithia wake noguo wamurundire hindi ria kinyite akerwo ndukahutie ngombe na mburi icio nicio athiri akioya umundu wake no uriithia wake ukiambururuka wa bururuka kiriganio ni instructions cia ngai no ndu ucio niguo wamugwithirie bibilia iroiga ati ngai akirira muthenya ucio kiria giatumire munengere giti kiria giatumire amutue munene uthamaki wake ugithira ni tondu wa umundu wake wa kimerera rihia ria kimerera rikimuronda muthenya ucio uguo mundu wothe ni agirirwo kumenya niki kimuthumburaga mundu wothe ni agirirwo ni kumenya niki kingenguithia unene-ini wakwa riria ngakinyaga cumbiri-ri magerio maria nii mangoraga-ri ni mariku ni maundu mariku mangoraga maria manyumite thutha kumanagia kinya na umucii ni tugaga ni kuri family Martin yes
yarume mendete atumia no ngimenya family yanyu ni ya muri arume acio mendete atumia ni wega wikarage wihugite ukaririkana muthenya uri ugakorwo wi munene muno thehia riu yahota gugakugui ukugoithia ukugoithia ni kuri andu menyitetie muno na moigaga nie gwito andu arume ayo the ni kiria ne poligami ne andu poligamist no ni tondu muhonoku nie ne ngurungama wega na nie ndikanyitwo ni rihia ririku riri ni wega oguo na ni wega gutua cira na kuga ritigakunyita no ni wega udiru nario rithire biu tondu hindi iria ukaneneha ni rigagucerera na riagucerera niguo rigakorwo ribangite gukurunda oguo ni wagirwo kudiru na maundu maya tene matana gweterera ukinye gacumbiri-ini makunine oguo we uratwirorera thuthuria muturire waku rora ni maundu mariku mangikurunda ni maundu mariku mangigiria unenehe ni maundu mariku mangigiria utuike muthamaki wa mona ni mo maya ucoke na thutha uthio break cases ici ndirarĩrĩria uhoro wa irumi citangĩbunjwo ndirarĩrĩria uhoro wa irumi ati citangĩthenga ndirarĩrĩria uhoro wa maundu mangĩninwo Gideon-rĩ rĩrĩa etirwo nĩ ngai na rĩrĩa enda gwakarwe mbara-rĩ nĩ amenyekire wega ndangĩthiĩ mbara na mbara ndangĩhũrana wega atangĩamba gũthiĩ kũmomora magongona maithe ngai cia ithe ambire akĩrwo thiĩ ũmomore kĩgongona gĩkĩ gĩatha ũguo koguo ũndũ wa mbere warĩ wa kũmomora kasi ici ciothe ciamanyitĩte Gideon manyitĩtwo nĩ kasi ya gwĩtharaũ na marĩ na kasi ĩngĩ ya thĩna matieyonaga marĩ andũ a bata na ona Gideon akĩarĩrio nĩ ngai ndonaga ta angĩtuĩka wa kũhũthĩka nĩ ngai koguo rĩrĩa ngai amwarĩirie nĩgetha ũndũ ũyũ ũthire kĩhumo-inĩ gĩake na thĩiniĩ wake nĩgetha ũhoro ũyũ ũthire erirwo ambe ũthiĩ ũmomore mathabahu marĩa ma ngai cia thoguo na nĩgetha kĩgongona kĩa ngai ũkĩambararia gĩkwaragĩrĩrie na nĩgetha ũkinyanĩrie kĩrĩa gacũmbĩrĩ ka mũtũrĩre waku wonderful wa he ciugo cia bata mũno cia gũteithia cia gũgũteithia we na nĩ ahũthĩra ciugo njega mũno atĩ maũndũ marĩa ararĩrĩria ti maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ maũndũ mangĩhotekeka ũguo ndũkaigue atĩ ma ciugo iria terirwo nĩ cũcũ witũ tokorwo nĩcio irandĩ na nĩ akuire ciugo iria cirarĩrĩrio tokorwo cio cirarĩrĩrio ndarĩrio nĩ mami witũ mana nĩ ndakuire Gideon rĩrĩrwo athiĩ thiĩ mũmore magongona ma ngai ya ithe ũguo kũmũmora rĩ andũ a ngai me gũkũ na nĩkĩo ndĩramũrehera andũ taya ngakũrehera mũndũ ta ũyũ nĩgetha ena ũgĩ ũcio ngai amũhete ona wa kũmũmora magongona mau he kĩgua gweta kĩa hinya mũno atĩ angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka mũthamaki na mũthamaki togĩgĩtuĩka wahota gwĩciria ũrarĩ ũrĩ wa president he handũ ũngĩtuĩka mũtongoria wa ũthamaki wa ũhoro ũcio handũ hau angĩkorwo wĩna kĩoneki kĩaho no nginya wĩyũrie nĩkĩĩ kĩngĩgiria kana nĩkĩ kĩngĩngũithia hĩndĩ ĩrĩa ndĩ handũ harĩa harĩa igũrũ nĩkĩ kĩngĩngũithia maroho nĩ maingĩ mũno makoragwo matwetereire ũguo tũkinye harĩa matũrũnde he ngoma tũhotaga kũrũa nacio twĩ haha thĩ tondũ rĩrĩa andũ me haha thĩ matini nĩ mahoyaga mũno na nĩ mageragia gwĩciria nĩ mekũhota mũno gwĩka maũndũ no nĩ wega gũcoka kũdiru na the root cause nĩgetha Gideon atũmwo athiĩ akahũrane na mbũtũ ĩrĩa na akĩnengerwo andũ anini mũno 300 no mũhaka thĩiniĩ wake kũngĩandirirwo nakuo irumi iria ciothe ciamũtawaraga cikorwo citarĩ na hinya na nĩgetha rĩu ngai ahote gũtawara mũtũrĩre wa Gideon Gideon ndangĩahotire kwĩneana 100% kwĩ ngai angĩkorwo irumi ici nĩ ciarĩ thĩiniĩ wake ngai nĩ amenyaga kĩndũ kĩrĩa gĩkũmũrũnda no maũndũ maya koguo ambe andiru namo nĩgetha akaneneha thank you tũgũcokereria tabarĩra ĩtagwo gĩthima kĩa muoyo nina nĩ njĩtagwo Martin wa Janet na ũmũthĩ twĩna Apostle Teresia wa Njenga agĩtũhe ũhoro wĩgiĩ irumi iria citũrumagwo nĩ andũ kana ciugo iria ciaragio cierekereirio irumi-inĩ ciugo iria ciaragio ũgakora atĩ ciugo icio ciario ciĩ cirumi na nĩcio irĩaga mũndũ na nĩcio tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ part 2 tondũ nĩ twĩrĩga gũkorwo na part 1 na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnjĩra
tucokeria apostle Teresia athi na mbere na gututeithia na gututara na angi ni makoretwo makimwariria muno na thimu guwe wi ha tha ici na ndukoretwo ukimwariria ndukoretwo ukirumirira uhoro uyu umuthi ambiriria kurumirira na uhoro ni ari gituhe namba cia thimu tugikorwo tukirikiriria reke tuthie break yo hanini tugucokereria tukageria guthenga. Thank you. Twacokereria njitagwo Martin wa Janet na nä njå andå aingä nä arä a mateithäkäte thä iniä wa tabarä no tågåthiä na mbere na tågåtigä rä andå aitå nä mateithäka nginya aya matwä roragä ra marä nja wa bå rå ri aingä nä makoragwo makänyarirä kana maå ndå matiganä te na irumi nyingä matamenyaga tokorwo kä å ndå kä ngiaga gä kä kä anjohire wä ra wakwa ndutaga ona mbeca ndionaga ona bathä kwä ya andå angä nginya aposto må ndå athåkå ma nginya mbia twaragia å horo wa bibiria atä kå ruta gä cunjä kana kä kä wakorwo må cukinya nä arutaga nä we må ruti må no må ndå å cio må ico wa må ino nginya atware mbahaca no mbeca icio ingä ciatigara ndamenyaga tondå kä rumi kä rä o hau bado kä a mä ario ä rä a yaririo karibu sana maå ndå maya nä mega må no matini na nä magå tå guna tondå ini wanu wä othe atha andå aingä nä maraigua nä mahinyä rä kä te na njä ra itiganä te kå rä må ndå å raigua wä ra wakwa nä å thiaga wega na niä ndirä thä na wa kuona mbeca no thä na wakwa nä kuona må thuri å ngä akorwo iganiä nä nyonaga wä ra na niä ndä na ndä må thuri wendete bamä rä nä nyendete no må tumia nä agire nä ma å ngä nake akauga nä mbeca å ngä akauga nä kwao å tiguithanagio nä arä a marumaga aciari nä kå rä andå nä kå rä andå matarä gä tä o må no må tumia å ngä erega kå nyandä kä ra na nä twacokire tå kä aria na thimå akä njä ra gwitå brathe ci ciakwa na sister ciakwa matihete mamigä tä o na nä mamå rumaga må no kuma tå rä anini nä matå rä te mamå nyararä te må no na rä u å ndå å cio nä ndä rawonire na ciana ciakwa ciana ciakwa gå tirä å ndå citangä njä ra manumaga kå numa ngä må ria werä nä warumä te mamu anyu akanjä ra aca ngä mwä ra rä u mau nä maå ndå mekwanyu you need to stand in the gap nä tondå wa bamä rä yanyu andå maragio nä maå ndå tofauti tofauti å må thä nä ngwendaga tå rore atä rä rä matini irumi irä ciumaga kå nä kä gä tå maga tå kinye handå tå tuä ke atä nä twaingä ra iruminä ciumaga kå na kä mwe nä twahutia må no haha tå uga atä rä rä kä mwe rä kiumaga kwä vabokas vabokas nä ciugo iria wå ikagä rio na kanua å gaikä rio kiugo na kanua no kaigua we nä wå iguaga na ngoma nä iguaga na icio nä cio ngoma anyitagä rä ra rä era-inä å guo anyitä rä ra icio nä cio ahũthä raga gå kå nyarira angä korwo we mwenyewe ndå koragwo wä iguä te na måcitä rä ngiuga å horo wa kwä igua nä andå arä a matahotaga kå rivaci ciugo ta icio ta rä u matini å ngä cemani na må ndå akwä re atä rä rä we rä ndakå he mwaka ndakå he mwaka å gå korwo wä history nä wagä rä irwo nä kå menya å rä a å gå cokia ona ihenya na ihenya tiga kå herera må ndå å cio atä no thiä na wä tä kä re atä spirit yaku yamå kä re kiugo kä u spirit yaku nä ya bata må no na nä kä o bibiria yugaga linda moyo wako kuriko vyote urindavyo tondå kå u nä kuo kwä na å horo wa muo wa muoyo koguo kå menyerera ngoro yaku nä kä ndå gä a bata må no ti kå ingeragia matå hå hå mothe thä inä waku nä kå rä kä ndå twä taga subconscious mind kå u nä kuo maå ndå mau maingä raga magakomaha hä ndä ä rä a wagä a na gathä na å karirikana nä å rerä two ndå å gå thiå rå rå kia mwaka å kambä rä ria kå ririkana maå ndå mau wambia waringithania tå mathä na å ragerera å kona må ico no handå harä kå å gakora kinya thä inä waku nä wä tä kanirie na ciugo iria na ndä rakwä ra wetä kania nacio nä ma nä å gå thiä andå nä megå ka na maine bå rå ri mwega ma na mainå ke makä rä aga nyama na kå rä a na irä o biå atä tumakumagariang'ania maciugo ta icio cihå thä rwo na nä ciugo waikä irio nä må ndå nä wega kå ribacaga na kå menyaga kiugo kä u waikä rio rä nä ngwä tä kä ra kana ndigwä tä kä ra nä wagä rä irwo rege må ndå akwä ra nä å gå kua mwä rä aca niä nä ningoka mathiko maku niä ndireka atä a ndirakua niä njeterera mathiko maku nä ngoka ndirakua na å kamwä ra biå na ndå getä kä rie ciugo icio cingä re thä inä waku kana ikå ingä rie guoya
Asa onokorwo eguthie ku Martin. You have the power to refuse. Ni ukurugama na promises cia Ngai. Kiugo kia Ngai kiuga atiriri ati na ni ugutura muoyo ndugukua. Yeah. Uguo niguo kiugo kirauga. Gigacoka ikuga Thaburi 91 kuria 16 tukauga atiriri. Na with long life I will satisfy you. Ati nie ni ngukuiganiria na miaka mingi. Iyo ni Bibilia roiga. Guko ndwagirire gwitigira. Nwagirirwo kuregaga. Garbage iria ciothe uraikirio ukarega. Ukaregana na miario teyo. Yes. Ni nguririkana he mutumia wokire akindica muno. Wira-ini handu ndarutaga. Agiuka ni ageretie gupenetrate grupu twari nayo ya mahoya. Yes. Endaga mioye ituike kanitha. No yari grupu yari ya biashara. Yes. Andu makirega. Na riria andu maregire ni augire athikarura kwihinga. Kuhoera. Uhoro ucio. Na agicoka. Tukorwo twihariirie. Na ni uria wakinyirie riboti iyo na ni ngimwira agicoka ni agakoraga akora tuongereire kiro. Oh my. Ni uria tugakorwo turi ahunu. Na twi na afya. Tondu gutiri kundu tura. Turathie. Turathie. Na amwe makiingiria heo makinjira asa ni tu fast ni tu ngimera asa tutingika panic fast. Tutigweka panic fast. Ni kuga ni twetekanie na cigo iriku. Icio. Icio ni twaregana ni twamumagariana nacio o kuria gaitanirira nacio no horo ucio githira na mutumio ucio agicoka akorire no gutunguha turatunguha na maundu marathie wega tondu ithuo ni turaria na maundu ni marathie wega na miturire itu ni irathie wega uguo ndugetikirie mundu akuingirie ciugo cia guoya mundu akuona na muthuri waku ni mwendanite ni tugukuona ni tugukuona ni uguteyo uguteyo ta ithwe ni ugutuika si guteithwe me mere hau hau not me eyo club yanyu ndiko joy ndiko join ndiko join ndiko ingira nie ku ndiko ingira na ukamera wega biu no na ngikorwo muthuri waku ni aronekana teche kitangikurekia ndagika yothe asa we niwe wina hinya wa kumba uga ndurauma gwaku uga muturire waku ni uguthi na mbere wega family yaku ni kurugama family yaku ni uguthi na mbere na family yaku ni gutherema ukamenya kugaruraga ciugo na ihenya muno sikiingira bururi wa kiroho guo ni usigarurire kiugo guikeirio gitakas ugakigarura ugagitua kirathimo ni ukuririkana kwae na mundu wetagwo Baram watumitwo nigetha makarume Israeli Israeli na ni ukuririkana Ngai we mwenyewe agithie gu pronounce kirumi agithie kwaria kirumi uria ataritwo Ngai agarurire gituika kirathimo kuguo no ugarurire iguru guo kindu kiku intenditwo gutuika kirumi ugagiarura gigatuika kirathimo ndwagirire gucwaru o kindu giothe waikirio okorwo ni wira waku tiga gwitikiria mundu okiaria maundu negative hau agikwira ni uguthira ni ukuhara ni ukuhara ni tugukuona tu tufeca urete ana tu mwire ndukuhara mwire ndukuhara no murie ni oko ni ngari ino irakumakia eterere ndege ni ukugura ndege hau agire ukamera oguo mwire ni ngari ino irakumakia eterera ndege ni iroka ndiragura kinya ndege ukamera oguo ndiragura kinya ndege no ndugetikire ku intimidate kwenderio guaya ni andu metagwo mediocre mind mediocre mind ni andu aria matari cioneki nene na andu acio matari cioneki nene nio mendaga kugutha andu aria maroneka ta mena cioneki riu wakorwo Martin we na kioneki kinene show yaku ni irathie wega na we na vision nene muno ya gwika maundu manene ugakora mediocre mind mundu ware miro ni gukinya hau ukinyete ni we urenda gukugutha agucokie thi kuraya hati rurathi arenda guthondeka ati ndugukira hau na we wenderio guoyo ucio wake ugura ukambiriria gucoka thutha ukambiriria kuremwo ni ku dream big na we Ngai akumbite ukorwo wi mundu wa iroto nene mundu wa iroto nene agirwo gutura na iroto icio nene no ndagirirwo ni guthie kambuni-ini ya mediocre mind ungikaigua mundu ni akuhura ni maundu maria ureka ambiriria kumenya ucio ti wa kambuni yaku ucio riu wekirathi giaku kiiguru wake kuguo utigane nake uthi ugethe andu aria maguchalenjaga kuria iguru no ti andu aria marenda gu compete nawe na matira compete nawe moke iguru marenda gu compete nawe magucokie thi. That's a very bad company. Ndukanetikanirie nao. Ona metha yao ehera. Ambiriria gwetha kambuni yaku. Ngukũ ndingicera
na ruege an ego de gega kabu ni na ngoko todo ngoko dire kiomboka asa ngoko eikarite oro hau ngoko ngimiohereria mutiini ona omiohore dire kundu kunene thiaga ikarago hau igutide thiru todo eciragia no njohe sua no ego ethia kuraihu kuraihu ogo ungicera na andu maragwikiria ciugo negative ciugo cia gugucokia thi. It is time to move your camp. It is time to leave that camp. Andu acio ni megukuroga na miario yao na makuroga wathi na mbere na kambuni yao wikore riu ona creativity ri urari nayo ni acoka na thutha na we nduri kundu urathie. Yes. Hey, umuthi uhoro ni ingihire uyu. Yes. Na ni uthakarire. Mm-hmm. Na ni uhoro wina ciugo cia bata muno. Yeah. He kiugo ukuru ukugite na ni gucia andu no makinyita. Yes. Uhoro wa kura kirumi kiumaga. Yes. Eh, kirumi ri. Yes. Irumi ciumaga riu number 1. Mm-hmm. Irumi ciumaga kuri miario teyo. Yes. Vabokas. Mm-hmm. Vabokas ege ikio ri. Mm-hmm. Ku ne kiu ni pati imwe ya kirumi. Kirumi no gikio ni mundu kugerera rurimi. Kugerera miario nona muciari waku no akurume na guguikiria ciugo aguikirie kiugo na kiugo kiu ukore ni kirata wara muturire waku ukore kiugo kiu ni gikuhinyiririe muno ni tondu ni kiaririo ni mundu na marakara na mati ningicokera njuge atire ciugo ni roho yes ithia bururi-ini wa kiroho cianyitirwo kuu igakirieti hindire waigwa ni waikirio kiugo ni muciari na muciari ucio ni murakaru etha gwetha thayo mucoke metha-ini uthio koro ni ukuhera uthio mwire ni baba ni ndahera undu uri tukuranitie ri ndekera ndekera tiga kurakara baba yes e undu uri tukuranitie ri reke baba undekere nie ni ndeka atia ni nderira mehia makwa ndekera baba tondu ciugo icio ni cinyitagwo ni ngoma na ikahuthirwo thutha wa muturire waku gakoraga kuria mbere ni wambiri kunyitwo ni mathina ni wambi kunyitwo ni undu nditu ni tondu kiugo giki ni giikirio na wewe ugituika ignorant ugitikira gukioya na ugitikira gukira uguo kirumi ni kiumaga kuri ciugo icio cikagio na ndugetikagire kirumi ki ciugo icio ciario cita kirumi githie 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 utegukinyirana na guthikuhera either kana mundu wakwira ukagarurania mundu wakwira to ni ukwirwo ni andu a uiru ri garurania garurania ndagikewe yo okoro ni muciari ri thio muherere muciari ndangikuruma wambiririe kuga ni I overturn in Jesus name ndungika na uguo na muciari githiaga karura ndungika uguo no angikorwo ni andu aya angi ni undu wa maroho ma uiru na maundu matiganite icio no uhote ku overturn yes no muciari ndungika uguo no muhaka ucoke haria bara nginyo na nigetha utuike wa kuhera courses kosi ege ya kirumi ri kana kuria kirumi kingi kiumaga ri namba 2 ri ni uhoi wa ngai cia mihianano idolatry kwi andu mahoyaga ngai cia mihianano na hindi iria andu matuika kana family yatuika ni mahoyaga ngai cia mihianano mahinguraga murango urio marehagira maundu mangi maingi maria matuikaga kirumi thiini wa family iyo ugakora family iyo ni nume ni tondu wa virtue ni mahingurire murango wa kuhoya ngai ingi mathani 10 maria twauhithagio tuiciana ri biblia yugaga atiri ndukanagia na ngai ingi ndukane thondekere muhianano maicuhie wa kindu ona kimwe giiguru kana githi ndukana cinamirire kana ucihoe bwana asifiwe amen andu aingi ni mainamirire indo ici andu aingi ni macihoete andu aingi ni matugiritie indo cia thi ugakora andu ni maheirwo indo magitwara kwao nyumba nicio maikaraga nacio nigetha cimagitire kana nicio maetikitie magicenjania Kristo Jesu makihoka indo ici andu acio ni arume na family iyo ni ndume na family iyo he maundu itakaga family iyo matini ndukaga kindu gitagwo roho wa thina family iria i maundu mau mohoi wa ngai cia thi ni makoragwo na kindu kimwe gitagwo roho wa thina ugukora roho wa thina kuu ndumaga kuu ni kwa andu moigaga ciana ciothe ciugaga ithue tugeragia gwika undu na gutirio no mwe wito umagira ni tondu mucio ucio ni wari no hoi wa ngai cia mihianano mau nimo maundu maria makoragwo meme matuikaga maikaraga nyumba mahana muthingi kugo gakora generation yothe roka ni ranyitwo ni kiundu kiu gia thina namba 2 ukoraga andu acio matihikaga kana kuhikania na mici yao ndeikaraga
tondu family yo niyo ukoraga ni yagiire kindu gitagwo spiritual husband na spiritual wife andu acio mahoyaga ngai cia mithianano tondu ciana ni ciatwarirwo ngai icio igithie igitwarwo mathabahu-ini mau na ikirutirwo ngai icio ciarutirwo ngai icio riu ni makurire na magituika andu agima mwiretu ni arenda kuhika mwanake arenda kuhikania ugakora kuu nikuo thiku ici ni uraigua kwina term irahuthirwo muno spiritual wife na spiritual husband maundu maya marakora andu ni undu wa kuma micii ya hoyaga ngai cia mihianano ugakora ciana ici ni ciatwarirwo mathabahu-ini ma ngai icio cia mihianano magicoka magithi makiheo indo makinyua koguo riu riria makoma marota okorwo mundu uria wamaheire ari muthuri ugakora ucio niwe wanyitire mwana ucio wa muiritu na agituika muka koguo ugakora muiritu uyu toro he muthuri akoragwo nake ugakora mwanake uyu toro he mutumia akoragwo nake maundu maya marehagwo ni uhoi wa ngai cia thi andu ni magirirwo memenyere hindi iria wanyita woya maguru wathii kurongoria ngai cia thi ukamenyaga kimurango uria wahingura ndunahingura ni undu waku wahingurira kinya generation sure. Koguo tondu andu acio the megutura mari anyite ni roho ucio andu acio matirekagio especially ciana iria itwaragwo ikadedicatirwo ngai cio ukaigua ni kurokire mundu aramathondekera kindu maraheo kuu othe maranyua mundu ucio waheirwo kindu kiu kinya riria agatuika mundu ukoraga ni possessed ni munyite ni maroho maya arageria kwiyohora ndarahota ako marota ni maundu maingi muno maritu acoka okira reality yake iyuire thina reality yake iyuire maundu maritu muno mundu ucio ni arabatara acemanie na ndungata ya ngai ni getha amuhe rugano ruru ruothe ahote gukurwo na ahote kurutwo kirumi-ini giki tondu kirumi giki ni gikumunyarira na gitikumunyarira ika gikumunyarira kinya generation maroho mau maugaga atiriri family ino ndaheirwo ni cowe wao na ndaheirwo othe koguo riu mundu wothe ugakorwo oimite mbaru-ini kanada lineage ya mundu ucio waheanire akoragwo possessed ni roho ucio ugakora ni munyite ni roho ucio uguo soci ingi ya kirumi ni uhoro uyu wa ngai cia mihianano hindi iria wathii kuhoya ngai cia mihianano umenye ni ukunyitwo ni roho wa thina family yaku poverty ugakora kundu kinya thini marameta thini kinya ndutu we kundu ugakoraga family andu marirwo ni ndutu no muthi uyu aria marario ni ndutu na matiu ciumaga ku tondu na matiri mona uhoi wa mihiana no matihoyaga no generation ya ona kuria mbere kwari na maundu mau mekikire ugakora ru family iyo ni tanume ona titanume ona thini itura mametaga thini no na thini ni monaga kuria ri kwina undu waku utari wa kawaida kwina kiundu gitari kiega family iyo gutiri mundu utonaga uguo ni tondu ni mabararirie ngai cia thi magiciambararia kwao koguo wambararia ngai cia thi umenye ndukwigima uhoro wa poverty yes namba tu uhoro wa marriage ugire bye bye na wahika no uguteyo kana uteyane tondu andu aria me spiritual husband ungihikia mutumia ina spiritual husband ari kuhuraga bara nyumba me urume muno ni tondu ni makona mundu urume ungi thiini wao na ndungikihikia mutumia wene ndungihikia mutumia wene thiini wa kiroho ni mugure agikinya nyumba we ugiciria ni mutumia waku urona muhinju wau urarwa nake urarwa na mundu urume ungi we thiini wake mundu urume munene muno uguo nyumba iyo ukoraga ina thiina muno muthuri either ni getha marriage iyo iture no witikirire we gutuika mutumia ni getha family iyo ihote guthii na mbere itikurugama yes wow apostle no igwi kana wina utari kana wina mataro maingi muno ugitara andu na mataro ma matingithira matingithira undu ria tugwika ni ati hari ona mundu wathoma maundu meri matatu haria o ta uria athomire hindi weki na hindi weki wathomithirie maundu maigana manana wathomithirie maundu manana umuthi na ndunakinya matano umuthi na ndunakinya matano umuthi wathii uthiite maingi ni ta matatu mana matano na ni gukwihoya o ringi yes o mau matano wathondeka bado tuthondekere yo mangi yes ni tondu uhoro uria andu menaguo ni munene yes ni munene ni munene ni munene ni munene na andu marathini ni maroho mau na kiria gitumaga muno ndehe andu ta inyu thiini wa tabarini ya githima kia mo to ni ndi mundu uria thiaga mici itiganite yes
na ado ni mona maudu mara de mare hagira ukona mucio cio kindu kira kira magia ni maudu mara turare ri ruda ici ugithini wa ithima cia muyo cio the ngore tu ngika wiro rere ado mathina mara maratungana namu ni iru mitu o ici turare ri ya haha kigokona kimarite kimaka mare kamanina ukaigwa mundu athire kuna ni tondu kwi maroho mathire makinyita mucio cio maturite mathinitie mucio cio njira ya guthina gukumuranga ni thina uguo roiga maroho ma ngoma magacera mucio cio na magakorwo na manyitanite na roho cio warikiriria magakuhoya mithaiga na magwika atia ukaiguaga kwi mutumia miaka ina aturite aragana akaiga ati miaka ina matini wa Janet na ara mafuataga thini nginya wa YouTube cia kuri monaga history cio ati ni ndurite ngomete gitandaini kindu kira kinjeragira ndi gitandaini no nyoka ituraga mwiri njiguaga I mwiri kinyogo goro nginyogo ndoguo na ni mutumia uta wigo guo mu buciari wake agoka akoiga I ni okaga kanjira wanyita ukaigua ati kuracokire kuregwa ta kuregwa yani story wathi na Murang'a wathi na Kiambu wathi ku moru ni mau maundu ni mau ni maige ni maige ni maige riu ndehete nduga ta inyu haha andu makamathikiriria ni mekamenya atiri ni matawata tumenye njirira tukufuata na tumenye ni rugerura tuguthi ugu gundaga tu tukoo tugitiria tabarirwo hau hindi ingi nayo tudina pati diri yes ya he ngai ni mwega na ni mwihokeku amen na hau atukinye ni hega ni ndiretikia ngai ati kwina andu ingi muno mahona muthenya wa muthi kugerera uhoro ria twakoro tukiaria ndohutia mana ndohutia maigana twa ha twahutia matatu riu kwenda kuga atiriri ni kwenda gucoka kigoini kia ngai theini wa ifuku ria proverbs proverbs 26 yugaga atiriri muhari wa keri takanyoni kanja ge gutafatafa kana thunguru ikihiuka hiuka noguo kirumi gitari na gitumi gitangenyitirira mundu kirumi gitari na gitumi gitige kwenyitirira uguo ni ngwenda ririkane kirumi gitari na gitumi gitige kwenyitirira angikorwo hena kirumi kira operate thiini wa muturire waku ni ngwenda umenye kina rigo ground iria kiaingirire na gigikunyita bururi wa kiroho ni uri protocol kindu gitagukonie na gitari na gitumi gitingiuka hariwe okorwo muthi uyu ni warora wona muturire waku kwina kirumi kira operate muturire-ini waku ni ngwenda ucoke na thutha urore kuria kirumi kiu kiaumire ugerie ku understand maundu maya moimite ku na ugerie kumenya kihumo kiamo nigetha hindi iria tukuruga mambere ya ngai tubunje kirumi giki tukorwo tukimenya undu uyu ura affect family kuma ku na warehirwo nu na ni wega muno kwirora na ni wega muno gwithugunda ni tondu ndungihurana na bururi wa kiroho angikorwo wi murwaru murimu wa sukari na woimire mirimu ya ndira ni ngwenda gukwira kwina ngai mwega ungikuhonia murimu ucio wa sukari ni njiguaga ndagitari ikiuga maita maingi ati murimu wa sukari nduri ndawa na nduhonaga ni kumaintainwo maintainagwo no ni ngwenda gukwira angikorwo ni murimu wa kimerera ni tugubunja kasi iyo na kasi iyo twamibunja enjoy freedom ya good health and long life undu uria ngwenda gutangathira ni ati ndugukua ni ugutura muoyo wiriagira wega wa Jehova wi bururi wa aria mari muoyo angikorwo kuri kundu urathiriirio gikuo ndatangatha muoyo angikorwo kuri kundu uratangathiirwo guthira ndatangatha ni uguthii na mbere angikorwo kuri kundu uratangathiirwo ndugatherema na ndugato ndatangatha ni ugatherema na ni ugato angikorwo gwi kundu waniinirwo mucii ukirwo nduka enjoy freedom ya mucii mwega ndatangatha thiini wa ritwa ria Jesu you will enjoy a blissful marriage thiini wa ritwa ria Jesu amen amen wow hey. Mahena basia thimu no maririkani uria wonekanaga na ona rurenda rwaku rwa uria witaga mitandayo-ini yes ni wega muno mati na ni undu wa programu iyo na ni undu wa ihinda riu twagia mwiroreri wa njata ni ngwenda gukwira ngai akurathime aturia kwendete na aturia rorete njira ciaku nie ngoragwo kasarani haria kasarani opposite kwa dio
niho ngoragwo na nä nyonekaga må thenya wa Jumatano kumagia thaa ithano kinya hwainä nä ngä a na ihinda rä a kuona må ndå å mwe kwa mwe ngathikä rä ria maå ndå marä a mwä namo na ngai witå agatå he anja na tå kahota kå hoya twä hamwe ngai witå akå rathimä å gä å ka namba yakwa ya thimå nä 0722 33 71 40 namba yakwa ya thimå 0722 33 71 40 ungienda kunyona Facebook Apostle Teresia Jenga ni ukunyona wega na ni tukwaraniria ngwenda ukwihoya unyandikire message na ni ngumithoma na ni ngugucokeria wega thiini wa ritwa ria Jesu waigua ni urahurira thimu ndirahota kuoya itikira kunyandikira message na ni tukwaraniria nawe wega ngai wa muoyo akurathime agwike maundu mega na ni tukuhoya twi hamwe yes kamuria tuhoete riu handu ha producer wa tafarira ino muthondeki wa bisha kana editing egwitwo Kezia wa Robari kuria Anniversary Towers thank you muno muno tondu wa wira mwega urutaga muthenya wa muthu tuma na moi wa kamera egwitwo Bishop Pato concert umuthi ni ugutoyaga itagwo Bishop Pato no mwite Pato kana mwite Bishop concert ni producer mwega muno umuthi ni ugutoyaga tafarira ino ya githima kia moyo handu hake asante sana tondu wa gukinyaniria tafarira ino na yakorwo iri njega muthenya wa umuthi riu kwenda utuhoere nigetha tukorwo tukiumagara yes ke tuhoe twi hamwe we uratwirorera na ngai witu ni egwika maundu mega mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ndagucokeria ngatho ni tondu wa andu aria maratwirorera mwathani cuthiriria ngoro ya ciao ni mathinikite mwathani ingi makorwo ni hinya ona ngi ni mararigitwo mekwambiriria ku no mwathani muthenya wa muthi kugerera kiugo giaku ni wetikira kumariria ni wetikira kumatara na ni wetikira kumahingura maitho mwathani riu ndakihoya favor na kibali iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu aria marwarite ndahoya mahone thiini wa ritwa ria Jesu aria maiguite moritwo ni hinya ndatangatha mamukire hinya thiini wa ritwa ria Jesu mwathani undu uria wambiriirie mwega thiini wao wi mwihokeku kurugamia kuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu mwathani kuri maratwirorera na ni mathiriirio gikuo magathiririo mirimo aba muthingu ndarivasi miaria no yothe thiini wa ritwa ria Jesu na ndatangatha kuria mathiriirio gikuo ndatangatha ni megutura kuria mathiriirio mirimo ndatangatha ni meguikara na afya thiini wa ritwa ria Jesu aria mathiriirio guthira biacara ciao ndatangatha mathereme thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha thiini wa ritwa ria Jesu gutirä å ta wa mbara å harärio nä å ndå wao kå matuäkania thä inä wa rä twa rä a Jesu mwathani hotanä ra andå aku mwathani hotanä ra bå rå ri å yå thä inä wa rä twa rä a Jesu twagå cokeria ngatho ona nä programu ä no ya gä thima kä a muoyo mwathani rathima Martin wa Janet nä tondå wa gwä ciria andå aku maå ndå mega må rathime mwathani na cuä no wä tä kä re kå thi na mbere na kå mä theremia na kå mä ambararia thä inä wa rä twa rä a Jesu ririkana kinya station itå twendete ya Njata TV thiä na mbere na kå marathima reke favor yaku thiä na mbere na gå korwo igå rå rä ao na gå thamaka thä inä wa TV ä no thä inä wa rä twa rä a Jesu ndagå cokeria ngatho nä tondå wothe mahucikä te nä tondå wa programu ä no marathime mwathani na favor yaku ä matongorie thä inä wa rä twa rä a Jesu nä wega mwathani nä tondå wa bå rå ri witå å rathime no thiä na mbere na gå tå theremereria thayå waku ngai å rä a å taheanagwo nä må ndå na nä thä inä wa rä twa rä a Jesu twahoya na twacokia ngatho amen asanti rä u tå gå kinyia tabarira ya gä thima kä a moyo hau shalom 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 asanteni sana